ndakujita guku ringi ni njokete gukaga kameme muno riu ni rita ria kathatu mwaka uyu yes na ndenda gukomba gukuretera ngeithi kuma kuri andu mamwea njoke unjitikirie ngeithi andu makwa mamwea andu nyendete muno nimo mambeire wira na ni njui nikio unjitire tondu ndi wira tiga ni andu mamwea kumbe wira ndungijita kiniguo andu amwe nio matumire witwo muheshimi yes ni andu agoro ni andu avata watu wa nguvu sana watu wangu na rĩu haha nĩho tugaga tambotwire atirĩrĩ muheshimiwa nĩ tondũ tũgũka kũrĩ andũ amwea arĩa makũheithirie gĩtĩo kĩrĩa wĩna kĩo mũthenya wa ũmũthĩ no basically bũrũri ũrona wĩikarĩte atĩa tũtanacoka mwena wa mwea bũrũri ũthiĩte the right direction tondu niketha uigue mbeca ci mubuko no nginya wambe fix maundu twitaga fundamentals na nicio cietagwo macroeconomic issues kuria iguru guo wambe fix maundu maria matarathio wega niketha macoke mokethi mbeca cigukore mubuko na macio riu thirikari ni kiti ati ni fixite kindu ta inflation ni thiete thi kindu ta reserves icio ni ciongererekete maundu mengi na ku iguru kuria gutewa njiko ni mathiete wega na ni mekindirite okorwo ni ta debt situation riu ni stable economy ni stable kuma na ku iguru riu kumanagia na aba ni kwambiriria gwika decisions kana gutua matua maria megutuma wanjiko kuria kia rukungu kana kuria mwea igue mbeca ni ciakinya mubuko no utambite kubata nyumba bau iguru ndungicoka utuike ati ni uravata guku thi riu nikio turanyitithie muthiori uguo nigetha twambe tu fix economy atuika stable riu guku thi riu ni tugucoka tumitware kiria ciringi ni kwambiriria gwikuruka thi uguo kurigana nawe na haria wikarite ni ati kuma riu guthie na mbere riu andu ni makwambia kuigua mbeca cikimakinyira riu matua maria maratuo riu ti makuthondeka kuri iguru ni magukinyia mbeca icio kuku thi cikinyire mwananchi ngwiciria hau niho andu bakoretwo makiuria ciuria nyingi cia mbeca ithiete ku na ngwiciria angikorwo wiruwe no thia kure iciriro ona mwana agiciaro ri kumierie koragwo kuvokenda na muthenya ungi waruo muno mwana agacoka gaciarwo na gikeno kingira ku na andu makambiriria kutheka mwana karira mukambiriria kumutwarira iveo maundu ta macio riu tukinyite vau va mieri kenda ni irathirire urenda kuwa muheshimiwa mieri no ya one term na two term yahota gucenjia tugithie na mbere aya etirira cenjia agiriro ni gukorwo ecenjetie riu ni gucenjia iyo ni gucenjia na no nyende kuboya muikari wa bururi uyu muno ati mukithura andu mukathuraga mutongoria muthenya okorwo una mathaa 12 agakoragwo 80% ya mathaa macio 12 araria maundu mothi wa na mbere ndararia uboro wa one term tatiwetire muheshimiwa na haha okay ndagethi muno kanjikira break no kuri atongoria makoretwo makiuga atiriri atongoria aria mathurirwo ati ni tugege merio ukoretwo ukimeyukia atia by the way ndikoretwo na mathaa ma gwiciria uguo ngoretwo ndi so busy na maundu ma mwea riu ona ungita mundu kagege kana mwite ungirioka gutiritwo ritangikuria mwana na maundu ni ma Ngai wi orona andu mangi ni tugegeri una right yaku mona uguo no ngwire maundu ni ma Ngai na ithuothe tu ciana cia Ngai ni Ngai uraruta maviti uteti wa Kirima urona hana atia as one of the leaders from Mount Kenya urona uteti wa Kirima uthiete atia in terms of what inyua tongoria tuiguaga andu mambia gwita no maritwa ni muhota gucokanirira ndenda gukwira atiriri irumi na maritwa ti necessary in politics we can have hygiene in politics tonginya korwo ni urarumana muno ni urashauti ni urabenania muno una uchochezi una fitina na kila mtu ni uraruma andu mothe muno na ndenda kuria muikari wa mwea na muikari wa bururi uyu ati leadership is a serious affair utongoria ndi kindu serious ndukathurage mundu ni uria ararumana kana ni uria aranirira muno kana ni uria
ena propaganda si iguru muno kana ni uria arakuinira turwimbo turi urenda kuigua leadership te comedy leadership ni about fixing serious issues that affect mwananchi todo leadership kana politics nio determinaga mutu waku kuma besa sigana musere waku ni ukugurwo kana utikugurwo musere waku ukugurwo ciringi 8 kana ukugurwo na 8 iyo ni leadership no ri wathi kuthura mundu ni uria ena mabeni mingi kana ni uria ararumana kana ni uria areka ati ena propaganda si iguru kana ni uria arokaga gucanja murana ngemi na kiria ni ugukorwo ubitetie muno na ndureviteria we mwene ureviteria we no kaviteria ciana iria ci thutha waku na aria magoka after you tondu wathi kuthura mundu wa kithemba kiu mundu tangi fix issues ni mundu wa gukuinira nyimbo wathura mundu tocio ginya barabara iria yuma ikirorami kana iria yuma ikiro maramu mukwambiririo nyimbo mukwambiririo propaganda mukwambiririo gucocanira mugukwambiririo vitina lekei tumenye ni andu mabuana atia ni kanyoni muthemba u turekira giteine gyo tongori oboro uyu ni oboro serious ni utige gukuwa ubuthu andu batie kwa andu ni mavingukite meitho riu ti oboro wa nyimbo na propaganda na uchochezi waba weta andu tugege na wameinira nyimbo icio ri 2027 yegikinya magokaga magakuria watwikeire atia kogo ni uhoro wa wira ni uhoro wa andu magiro ku focus na wira uria mutongoria araruta tutanakinya uhoro wigie irumi na propaganda irumi te necessary urarumana niki in the first place that is being uncatched kai warerirwo atia niki thokoro ni urarumana niki ona kirikaniro gitwiraga atia te athogo na nyukwa thiko ciaku ciongerereke cia gwikate cia gwikara thino na ni ukuona mwana warika ria mwana uria waka o nyumba akioya gikero akanuma kana akaruma mundu mukuru kumukira it is not right na vende ciothe ugika maundu ri uta mutongoria ri ukoragia ukehuragia let conscience etuike niyo jaji to nginya twaro igotini gukindu twitaga thamiri is it right is it just okoro thamiri yaku igukwira what you are doing is right what you are doing is just then you can go ahead and do it okay thank you very much mheshimiwa no tugucokereria twaririe turathi na mbere na kuaraniria na mheshimiwa mirima ingi kuma kuria mwena wa Mwea na ni tugucira mangi maingi mege maini na uria atongoria aya mareka ni tondu tutanakinya ni ciugo na ni matwirie maundu maingi muno makiria hindi ya campaign riu ni kuria ukinyaniria wa maundu macio ukinyite ha maundu macio ri me percentage eigana atia ni tondu ni twerirwo maundu maingi mega muno makiria na ni muturera kumenya haria makinyitie wira ucio ni kutukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X ni Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook ya kwa Maina Kihumo na tugakwaraniria ni kwenda na noti gugitua cira tugicokereria ndira kupukuririkania horo wigi Stahili app ni tondu thimu yaku no umihuthire na njira ingi tiga gukorwo ukihurira andu na gutext andu no ikorwo igikunengereria iheo urabatara ku download Stahili app weke safeni ni unengererio data na ni mo internet mo live hagutiri gweterera na ndurarihio oro naki tunyitanire na endia aido mwanya mwanya matuka athondeki aido watu wagura kindu kanengererio wa download Stahili app omothe wekira special code ya Kameme na hau ukanengererio data bado weka shopping uraheo cashback coupons hau it is that simple zawalika pap na Stahili app ni Stahili app iri guteithagiriria ukorwo kiamukira yeo twathire bila kwarana na mheshimiwa ni kuri na kindu kirekikire thiini wa gicigo kia Rift Valley ni turonire President William Ruto makinyitanira na kwaria rwario rumwe na Gideon Moi wa Kanu undu uragegiria andu muno makindi na marigwa atia agatetia ya no makinya handu maiguane na maranirie na marie na mwario umwe no ni ndacuthirie na muciiri ndizona ta gukoretwo kuhana uguo kana ni tarona wega toko no muthenya utari uraki ona President na Gideon ri na mheshimiwa Gideon Moi ri maraikarire ukonaga Standard newspaper o muthenya kiroko na ndeto cia President Ruto na ni ndeto njuru mamwikirite kibisa kioru na ndeto njuru uboro cio kithio tirathirire riu muona atongoria magika ati makirwa kuria
I think it's for sure. Makorogo me kindu kimwe. Tondu ta riu ri andu mathurwo makithie bunge. Mathuragwo we ukathurwo na kiama giaku, we ukathurwo na kiama kingi, na ningathurwo na kingi. Twakinya bunge gutikoragwo na ciama. Ithuothe tukoragwo members of parliament. Ona mundu ndacoka kuririkana okire na kiama kiriku. Ni mwaranagiria kuria bunge. Eni, we are friends. Tukoragwo twarata. Haya. Tumana guku riu ukona andu na riu maundu maya ma na guku micemani-ini ya bara ikoragwo na guku nja itikoragwo bunge. Yani bunge ni murianagira wega ni muikara to bunge tukoragwo to brothers sisters, we are friends. No riu maundu maya drama no ikoragwo nja itikoragwo bunge. Na nikio njugaga atiriri kiama gikoragwo ki bathi ya kuingira bunge. Koguo kiama kirio ngikorwo uingirite nakio wakinya bunge o member of parliament. Andu ni matige gwikirira ciama tondu andu aria mwathura makinya bunge makoragwo me arata. Na wona uma andu muma riu nikuo mathiaga gwikira drama ciao antics ciao cikoragwo kuu nja tondu uguo niguo mareciria andu marenda kuona. Okuguru ino yaje ko ni bisa ni kakarasi agwa kuhenia mwiroreri. None mugora ukona riu mundu kiria mundu gicagi tutiraraniria an hour later twathie twakinya vandu vangi ugutokora vamwe tukinywa cai. None nyimutige tuhitagiria hau tondu ri tugiciragia muri thu asa tutithu ati na ndongiruta ciringi cia kuithana ugurire ungi cai ni tuguranagira ona egugitiga anuma vau tucoke 1 hour turanywa cai vamwe. Gimuragia riu, did you need to do that? Was it necessary? Agithio the twagirwo ko tugithoma na njira nene muno makiria. Ni tondu okorwo muheshimiwa kuri andu mahorithanagia andu reke njugi uguo ni atongoria. Tondu ithu bice yo tutimioyaga uguo tuoyaga atiriri muheshimiwa ng'ania matingianiria na ng'ania. Asa siasa tiga gwikira kiria ngoro. Muheshimiwa Madagwa mwirire usiweke kwa roho. Sigwo mahuri-ini. Sigwo mahuri-ini niketha wekate niketha wakorora cikuma. Guti kindu personal. Gahau na ithure tukubatara gukimenya. Andu ni magirirwo mathome. Tari ugoronire Mheshimiwa Gideon na President Manyita nari magirirwo ni gukorwo mukithoma kithomo kivo. Ati andu aya at some point nimegucoka manyitane. Tari ni nditangigituika surprised ndingiona kiure ta kirima. Andu manyitanite na makanyitana nginya na President Ruto ndingituika surprised. Magacokanira hamwe. Nikio wiragwo no nginya utigie as a politician no nginya utigie kamwanya getagwo strategic room for reconnection. Tondu ku muthenya ungikinya wikore ni mucokaniririo na muteti atakoragwo atigitie kau gutire kugura nyona kana kugura na mundu ungi ndagiko yothe no acenjie. No cenjie tuone mundu ya mwena uyu no ngie mwena ure in a minute. Anything is possible. Ati andu maretanaga maciugo ndito no tucemanie actually na tuonire Uhuru wa Kenyatta na Raila Odinga makinyitana undu andu matangi expect. Na the late Raila Odinga na president ri kithi matirari rumwe agika ati agitutiga. Na may God rest his soul in eternal peace. Arari mundu one of the wisest people I know. Ati aratigire rurire rwake in government. It counts to be in government. Na uhede oguo ri na guku gwitu ndigukiuga kwanyu kuga gwitu tona ndio wakirima ri ni kuroneka ta kwina opinion citiganite ri cia kuma thirikari-ini no kaigwa makiwa tu thirikari-ini yangethutire thirikari-ini ri ndeto ihana atia. Nie njui tu thirikari-ini tondu thirikari ino ni ithu twethire 46% cia kura ciumire Mount Kenya. Ni ithu twethire thirikari na tutingietha thirikari tucoke tume thirikari-ini. Andu matengikoragwo ati mara fight kuingira thirikari-ini ni ithu tura fight kuma. Do you see that? No korwo kinyetio rimo vau kweli ati uruma thirikari-ini ria wethire. Ai mutumia mugene ekaga uguo uti mutumia mugi angika uguo uvande ukethe utigire mundu ungi oke arie ndio aicikira makumbe ndingitikira ni na ndu magwa tutingitikira
Mundu uria aruma ekuma wiki. Ithuĩ tũtingĩtĩkĩra gwĩka. Koguo we nĩ ũregeire thirikari-inĩ biũ. Hapana. Akĩ ithuĩ twethire. Tukĩrĩhaga magoti, mbeca ici igĩ citũ. Imali yetu. Tukae huko. Ogo nĩ gacungwa karoka gatukore kũu nyũmba-inĩ itũ. Getherwo wa gũikara. Etherwo wa gũikara. Nyũmba-inĩ itũ nĩ ndĩngiuma. Ndĩ thirikari-inĩ. Mũrebanga atĩa mũthirikari-inĩ gũtigĩrĩra atĩ Wanjikũ nĩ ateithĩka? Wanjikũ nĩ arateithĩka. Na nĩ njokete kũigua those people arĩa mareita opposition makiuga atĩ nĩ right yao gũkorwo makĩheo services. Na ngauga yes. No nĩ ndĩrenda kũthereria Wanjikũ atĩrĩrĩ. Third world countries. Na Kenya nĩ one of those third world countries. Tondũ developed countries nĩ mabũrũri ta Ngeretha, mabũrũri ta US, ta macio guo. Arĩa mena economies nene. Tuge our expenditure and revenue citikoragwo si matched. Our needs are more than our resources. Kukoragwo na mismatch hiyo. Na reke ndĩme bring closer home. Tariu mutumia ũngĩkorwo na mũgate una slice 30. Na una ciana igana rĩmwe. Slice ici 30 ri ũkwamba kũgaĩra ũ. Ũkwamba kũgaĩra ciana ciaku iria ci bakuhĩ, iria ci nyũmba gwaku. Si ndio? Ici ingĩ cia neighbor ri. Nĩ cigũre mũgate ũyũ. Aca. Rĩu rĩ nĩkĩo ũiguaga rĩtwa lobbying rĩkĩhũthĩrwo. Slice ici 30 ri nĩ resources iria tunacio. Sikwamba kũgaĩrwo mũndũ ũrĩa ekũu thĩinĩ. Acio angĩ menja rĩ nĩ makagaĩrwo, no ici sikwamba kũgaĩrwo arĩa me thĩinĩ. If you know, you know. Koguo you know ti guaranteed atĩ tondũ oiga nĩ ithuĩ ũguo nĩ 46 oiga thirikari twamĩvotire na 46%. 46%. Kũrĩ nĩ makoretwo makiuga yes. Then tiga nĩ ithuĩ thirikari ĩno ndĩngĩrĩ kuo nĩ ĩrabatara gũtũhe services whether we are supporting it or not. No. It is not a must. Tarĩu ũngĩkorwo na mũtumia waku rĩ na nĩ wagĩa na gacungwa rĩ mũtumia waku ambe athiĩ US. Gacungwa nĩ goka kĩingĩra nyũmba. Ũkwamba gũcugurĩkĩra ũ? Kakarĩa ke nyũmba. Ũrĩa ũ nyũmba kana ũrĩa ũ US? Ũrĩa US nĩ ambe. Ũkwamba kũbanga ũyũ ũ nyũmba. Ũyũ akũrugĩra haha. Ĩni. Ũyũ ũrona mũthenya. Tondũ waga kũmũcugurĩkĩra nĩ egũkũria kĩũria. Nĩ egũkũria kĩũria nyũmba. Ũkũrara kũ? Atĩrĩrĩ mheshimiwa, koguo no nginya wikare haha mwaki-inĩ nĩkĩo mũtarenda kuma haha ũguo mwaki-inĩ? Tũtingiuma. Mũndũ mũgĩ ndangiuma. Na nĩ moragia na kĩrĩa na andũ mothe all the parties iria cifomagwo rĩ cifomagwo nĩketha cikaform kĩrĩa thirikari. Nĩ wonaga parties iria ikoragwo kuo, reke tuge Wiper, reke tuge ODM, reke tuge ciothe iria cikuo gũtĩo ĩteriragĩria gũkaform thirikari kana gũgakorwo thirikari-inĩ. Si ndio? Naguo we nawe ũngĩkorwo kiuma nĩkĩ? Tambe gĩtũmi kĩmwe kĩngĩtũma ũkorwo nĩ kuma rũma. 2027 yakinya rĩ tũgakorwo thirikari-inĩ kana tũgakorwo to part of government. Kana nĩ mwĩkagwo matharaũ kũu thirikari-inĩ mũkaigua? Hapana, gũtĩ matharaũ twĩkagwo. Matharaũ ta marĩkũ rĩu? Ũngĩgĩkwo matharaũ marĩkũ? Nĩ mũthikagĩrĩrio? Of course yes. Nĩ tũthikagĩrĩrio. Tondũ kũrĩ andũ makoragwo makiuga atĩrĩrĩ development rĩu ciambĩte gũthiĩ na kũrĩa kwa BBG. Thirikari ĩno ya broad based. Nĩguo? That is misleading. Tarĩu okorwo nĩ mabarabara rĩ reke njuge ta gwakwa Mwea. Barabara ciothe contractors me site. Reke twambĩrĩrie na ĩrĩa yatigĩirwo kĩũria ĩno ya Karira Bridge nĩketha yumĩre mũthigiti. Nĩ njũĩ contractor arakinyirie vau Mwea Boys aramba kuma. Ti mwaku darasa na ndakinyĩtie mũthigiti. Ngenda kwĩra mũikari wa Mwea atĩ contractor arambire kuma tondũ ndangĩrakire darasa ĩyo gũkiuraga nĩ ũndũ wa short trains. Na nĩ njũĩ kuna mbura ndagĩka ĩno. Short trains ciathira rĩ contractor ũcio aroba arĩa kĩoruga rĩ egũcoka vau ake darasa acoke ũmĩrie barabara ĩyo kinya mũthigiti. Ĩyo nĩ barabara ĩmwe. Tũcoke tuge ĩno ĩngĩ ya kuma PI. PI ĩkathiĩ ũguo ĩgakinya Mũrindũko
ikavitukira murinduko ikathie kiumbu ikathie ndindiruku ikathie kiumbu-ini ikathie marurumo ikathie gategi ikathie kiandegwa ikumira White Rose barabara iyo contractor SIT mbaya sana na thiete riu ni mubituku bandu betagwo booster na bau marurumo iyo ni irako ino engi nayo barabara iria twitaga Kisirani contractor ekio rugari kuku ngi ni ekirite karavati onayo no egwaka ungikiuga maendeleo matiroka atia tucoke turore kundu ta Mwea no bindi ndirakire Huduma Center twetereire equipping of the Huduma Center na Jitume Center kuna thoko ya Kibebe iyo nayo ni tathiru ni 95% twetereire ku equip kwina Center of Excellence over Kibebe twetereire kiria iyo nayo 80% kuna thoko ingi ya Kiumbu iyo kiria ground ni ra breakiro kuna ingi ya wa Momo ucoke uge gutina maendeleo ni maendeleo mariku mangi murenda koko ni muraruta ni urarutwo ni andu matararia and that is the tragedy ati wira mwega warutwo andu matirario boro waguo na tugaga atiriri mabeni alai travels have the world kivoto gigi kagire iratu ni getha kiume nyumba riu kivoto no kirekire iratu ni getha kiume nyumba nayo mama beni matravelere have the world riu ni kiorajira resources isirathi kundu kungi tondu mabeni maria mwaveirwo kana propaganda iria mwendeirio mathiete have the world the whole country nitho no turekire iratu kivoto no kirekire iratu ni getha tuketa have station tumwire uria kuri ndeto gitau okore mafra connectivity ya mafra ni it's ongoing yes you know actually I understand gwiciria chair wa infrastructure ni mheshimiwa JK ni mheshimiwa JK ni we chair ni mwaranagire ni muikaraga thi mukabanga mawira ni mubangaga wira wa kirima tugairu mafarani mahano o ndi turendwa muci you know asa tutibangaga na JK ni weakness yakwa ni kwaria ndeto ciama tutibangaga no ni njui no ni twaragia no ti guikara thi tukabanga tukuga gukuthio gono no hope does not disappoint ndirona mwivoko wa muthenya mwe tuguikara tubange nake ya ni tondu you know ne ko opportunity nanga ndaiguire taru gwatuika atianga though maybe mubugira kirikio ke minister no ndaiguire akina Opio ati maheo wira wadai riu ena jata ikingi ciothe riu irarora mwena ucio ana kukwao koguo ati andu ni kwibanga na thirikari ni tondu mena iturwa koguo ni magiro ko mukioya opportunity ya iturwa iria munyitiriire tandu akire maimuteithie I agree totally agree no guga nima koguo ni ithu ni twagirirwo ni twibange twibange uguo ruga kagwacika mwana kabe kaubikwa na gwiciria andu acio urera uguo aria mena ite cia kirimari ni makwithikiririe na ni maraigua uri ruga na ndirenda kumera tondu ni njui ni mathikiririe na ni merorera TV uguo ruga nima na ni magirirwo ni gwika uguo na ndeto icio ngukinyia bau okay no ni ngwendaga riri tondu twina nginya ministers twaigua aingĩ mũno akiri mari na PS ri acio ni modiruga no gikuyu ni uĩ gikuyu uria mukoragwo mubuana kana uria tukoragwo tubuana we are so individualistic tutinyitanaga ta makabira maya mangi uguo ruga nima ati mawira oko ni thitima oko ni ndui mambite kurora mwena wakwao ona ithu tukina PS wakiria wa mabarabara kitu wakia sure bogua tia manua mabarabara kitu JK na no akirinyaga na ni ukona kagio irakwo mwena umwe mwena wa Ndia ndetira kwa mwena wa Mwea kosa no andũ maigũkorwo makiaria no ona PS na mũndũ tocio JK maigũkorwo makiaria biũ na twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria kosa inyuĩ mwe hamwe no rĩu andũ arĩa twagĩkĩrire kũu no rĩu maĩ megũitĩka rĩ ndũngĩcoka ũnganie rĩu no twetereire nginya rĩrĩa tamu ciao cigathira nĩgetha tũkorwo na andũ mangĩ Tetero mwe uko mukiriaji actually every month na ma ministers exactly mukabanga wira na mawira nginya kwandikira andu mandu ona ngirigaca kithu tutena mundu nginya ngirigaca mwe na minister na ma minister mengi muno kuma kirime-ini
no to tengiuga ati ni undu ni ma Central Province nikio mara behave uguo. I think it's about individuals tondu nie tani ungijikirwa vau uruga nduike minister ndingirora uguo uruga niguo ndingika koguo no to agree ati atogore mwe atwe nao kana kwa gutiana na kubuthania ni tubuthanĩtie mũno tũgĩkũyũ ndũkũigua ta mũndũ ũcio aratwĩta tũgege no mũgĩkũyũ tubuthanĩtie ũru mũno kũngĩkorwo Ngirigaca gĩtĩ kĩa Ngirigaca nĩ ithuĩ twĩnakĩo rĩ na ndĩngĩveo mũvĩa wa kũve andũ mamwe rĩ what do you say na nĩ nyandĩkĩte marũa na ndũraga kuo ngĩtagia mũvĩa mbegũ cia kũvanda na ndũngĩciona anyway nginya thimũ matitwoyagĩra you can't be serious mheshimiwa tũtarũ niĩ no ngĩkiugia ũguo I'm just wewe mheshimiwa thuretwo nĩ andũ aingĩ akũrĩa Mwea ndũkĩhũrĩra kĩrĩa minister magĩkũyũ thimũ matingĩoya na twĩragwo atĩ twĩna ministers ingĩ mũno thirikari-inĩ maũndũ nĩ mega biũ ona tũkerwo nĩ inyuĩ mũtakinyagĩra do you know it is easier to get the president than our ministers? No. I am telling you. Tondu nĩ ũkwandĩkĩra president message na gũcokerie minister wa Mũgĩkũyũ kai mekire atĩa inao ndiũ nĩ atĩa kai tisi si ũrugarĩ atĩa nginya si ũrugarĩ cio si ũrugarĩ Prisi wewe mũmbunge mheshimiwa we mundu agiru ukorwo kihura thimu minister special akona we mundu wa gwake akoya thimu akamba kuga reke ni uria twikaga ri ni uria njikaga ri ton ndakio ne matingioya thimu ri nditwaraga nie mwene ton ndina ngari ri no kuthie office kwao ndamukora fair enough ne nguingira ona ta na appointment ri wakigo thiu asa kuingira ne nguingira thimu niyo atangioya yugithio mwage ndamwaga ndikathie rucio ndamwaga kiroko ndiguthie thaa 8 no rucio ni toguru hana atia mheshimiwa reke twari uhoro wa tondu riu andu ayo othe andu aya mahegwo mawira ri especially tiru tiga we wa guthurwo tondu we wa guthurwo ri we kiriko giaku ni giaku na Wanjikũ wa kuria Mwea no ru mundu ari kunegererio giturwo kia minister from certain region maviago magakinya maticokaga kuririkana ati maveo ni undu wa elective positions iria si that region rure iturisi ni ndengiuga atiri ni ona ndengiorio ndengiuga okorwo ni mundu ta minister akomaga bunge agakoragwo mundu muthure ni andu tucoke hau aya mangi ndigwiciria ni ma understand turu mundu ati muthure no muthure ndaramenya ruo ruria runa Wanjikũ na kuria thi ndaramenya mabata ma Wanjikũ na kuria thi no mundu muthure ni aramenya uria tigite Wanjikũ na kuria kiria na kuria Mwea kana na kuria kia Manyaki kuria kia Rukungu kuria Tevere kuria wa Momo ni aramenya what to expect no mundu te muthure esiragia no kiria no giti ndamenyaga no riu tuci ni ukiritu hatori mheshimiwa taru minister taru ungirora kiria minister aria tunamo aria mumite parliament those ones are very accessible acio no ngimubulira thimu no egugucokeria okorwo mucemanio ni egucokia aya mangi apana ureta kwa mheshimiwa ni uhuthu wanda yo thimu yaku kuri mundu akirima yes no masi akire matharau fio ato kariki gikuyu ki matharau ikai gikuyu twarugirwo no gikuyu tu matharau muno na kubuthania gikuyu tu matharau Torusi urimi I think urimi wigwitu urimi wigwitu na tukahoiti ingine ne nyingi mheshimiwa ne nyingi na ma PS to na momenge PS wa fara no wagwitu energy no wagwitu mothe yene ki ona nikio rutoragia niki tamuhete no wa energy ni acokagia thimu reke ndi wa energy ni mwega wa energy ni mwega ni acokagia thimu ucio ni acokagia thimu na ucio ni mwega ndukinjetheria uke twaria agitwire ni ati areka ucio ni gugucereria jariria okocio no agathimu no ukinjereria ucio toruci mheshimiwa ndio atiriri ndi ruto agoka 2026 2027 atwarire raini ma minister aria atuheire akirimari tukegwati yake you have almost half the government na ndumeigagua tari wona guti mundu angiuka tari okeava I explainire andu makirima uria thirikari eno ireka wonete migana tione gucia maybe se muno gucia ni wira
Okay. Makebisi. Yes. Toto kugire makebisi. No ne bisere wa koro mubunge ndange makinyira. Matikinyirikaga. Kana nĩ gũkenia ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ tũrĩ gathĩna kau Gũtũ niĩ ndiũĩ kũrĩa makoragwo. Hey. No ti wega. Ti wega, very few will answer your calls or return them. Kana nĩ makoragwo hihi mohetwo nĩ president makerwo atirĩrĩ no kwĩ maũndũ mũtangĩkĩrĩkĩra. Maybe nĩ twakũhe wĩra no gũtirĩ ũndũ ũngĩka just there. Asa. Ndigwĩciria president ko mũndũ ovete makoragwo na autonomy ya gwĩka ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka. Kũruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta. Hey, how nĩ tũigua twacokwo kĩrĩa. Few of them will answer, but most of them na tũhetwo andũ tarĩu kũrĩa rĩ tarĩu ũhoro wĩgiĩ mũcere for example kũrĩa umĩte rĩ nĩ andũ maũthumbũraga mũno. Ati? Andũ nĩ makũragia ciũria ũmateithĩtie na ũrĩa ũkũmateithia na concern ciao and especially wĩna minister wa ũrĩmi nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mũteithĩtie andũ acio na njĩra nene mũno makĩria. Yes. No, I think ngionaga niĩ ndiaga mũndũ ũrĩa accessaga nĩ PS wa ũrĩmi wa irrigation. PS Kimotho ucio ni accessible. Ucio ni ukuthie no mone ni ukumvurira thimu noe na mwarie na muteithia arimi. That is how I have survived. No CS wa urimi anga ni very busy. Hey, nginya kuri andu ake. So you see gwĩcia mwasimu we need to agree oguo igari ni ati we muciari wa ciana ri ni kuri na twaku na twa neighbor. Na rimwe no iruko kurora twaku na njira ono kundu kumukinyaniria maundu macio mothe ko ati musimu wa emere maingi ni ambioke tonu wa mucie okorwo ni uthiete no te na thimo okorwo ni uthiete ndukunidia appointment no thimo thimo ni hinya thimo ni vevinya ugira tongori itu atia you being one of them atongoria from the region. Reke twikage atiriri turi atongoria. Let us think of how we can move this country forward. Let us be forward looking. Tutige irumi propaganda na maveni. Icio ti necessary. Reke tutigane na maundu macio. Reke twicirie uria tugukuria bururi witu ume kuma gutwika third world country uthie join economies ishingi ta developed countries ta Ngeretha na America. Reke twicirie uboro wa andu aria matuveire ite icio. Uboro wa Wanjiku reke twicirie uboro wa Wanjiku no reto ngiteithia Wanjiku. Oguo niguo ndingimera na ndimere tugika maundu vende ciothe reke twambage ku examine conscience. Ukeyuragia kaundu gaka ndireka ri ni kivoto kena uma. Is it right? Is it just? Always ndugeterere muthigari oke akunyite. Reke let conscience be your judge. No gaturathi na mbere na kwaria mweshimiwa mirima ingi kuma kuria mwena wa Mwea ni mubunge mweshimiwa uyu kuna andu gathake gofana mchezo na twaranirie maundu meri matatu mega maini na itemiri yake ta mutongoria na atongoria aria angi ni atia mareka ni tondu wa muingi mbere ya tukinyite 2027 ni tondu no nginya tumenye niki giki turaikia ikumbi nigetha tukaria tondu tutiwe matuko macio mangira maundu magakorwo mahana ri twina kuria kanitha-ini tutiwe uria gwaikara thutha-ini no ni tuwe uria aguuranirio tukahanana nake riu ri maundu maikarite atia reke nyambe kuririkania uhoro wigie Jamii Pishori Rais mucere wa kuma kuria mwena wa Mwea. Jamii Pishori Rais niguo mucere uria wihotaneire ni uria ukoragwo ukiruta mucere mwega wina mutarariko na cama mwega. Mucere uyu ndukoragwo ukinyitana no me mucere uria akaigua tari ngima ni kamucere karekanagia kamwe riria urarugira family yaku mucere kana pilau kana ni pilau wa gutherukio na kana mucere fry. Jamii Pishori Rais madoge guconora uri mucere ukuritio na ugekirwo bagiti-ini ni murimi kuma Mwea na uguo ni fresh na top quality na riu niguo ukenera mucere mabura ma thiguku. Jamii Pishori Rais ni marakuhe na offer of a lifetime waigira supermarket ni Royal ya Naivas
kilo mwe ũrendia ciringi 250 handũ ha 300 ũgasave ciringi 50 kilo 2 na 490 kuma 590 ũgasave ciringi 100 naguo mũhuko wa kilo 5 nĩ 999 kuma 1500 ũkahonokia 450 na imwe ũngĩenda gũtuĩka stockist kana gwĩtia mũcere waku hũrĩra Alex wa Jamii Pishori Rice kũhĩtũkĩra namba ĩno 0700 081 115 0700 081 115 Jamii Pure Mwea Pishori Rice where quality begins. Okay, nĩgũkũria nĩ tondũ ndĩna iheo ndĩna mũcere. Kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kilo 5 cia mũcere wa Jamii Pishori Rice nĩ mbeca cigana? Na nĩndakorwo ndakwĩra, imagine ũrakũhe anja na gakũria kĩũria ngũhete anja. Ndakwĩra kilo 5 cia mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice nĩ mbeca cigana? Tuma anja yaku kũrĩ namba 0791 081 084 724. Mũcere wa Pure Pishori Rice ũkũragio na gũthĩĩrwo kũ? Mũcere wa Pure Pishori Rice, gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩa ũmũthĩ by the way, nĩ ndacenjia kiu kĩngĩ nĩ gĩkĩ. Mũcere wa Pure Pishori Rice ũkũragio na ũgathĩĩrwo kũ? Tuma anja yaku kũrĩ namba ya WhatsApp 0791 084 724 0791 084 724. Mũcere Pure Pishori Rice ũkũragio na ũgathĩĩrwo kũ? Nawe ndagũraira ũkũinũka na mũcere. Okay, tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ na mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Mwea nĩagũkorwo agĩtwĩra nginya maũndũ marĩa akoretwo agĩgĩka magũtigĩrĩra atĩ andũ a kũrĩa Mwea matinerira nĩ ũndũ wa ũtongoria wake. Ina kĩoneki mheshimiwa kwanza gũkĩnikia tũraikĩrĩria mwaka. You know, maũndũ makoretwo maikarĩte atĩa na cioneki iria warĩ nacio kũrĩa mwena wa Mwea rĩ, tondũ ũtanakinya nĩ kũrora ũhoro wĩgiĩ bũrũri wothe tuga no harĩ kagwacĩ ka mwana. Andũ a Mwea mũtirithanĩtie nao atĩa? Andũ ma Mwea tũtwarithanĩtie namo wega biũ kũringana na ciĩrĩro ndamerĩire ngĩka siasa na ndĩrathiĩ ngĩtikaga. Tũngĩambĩrĩria ũhoro wa gĩthomo rĩ, reke twambe tuge nĩ ndamerĩire nĩ increase bursaries. Okay. Icio nĩ njĩkĩte atĩ nĩ increasete tondũ ndĩna beneficiaries kuma 12,000 cia day secondary schools. Icio ndĩmabeaga mbere mabeaga 1,500. Rĩu mbeaga ciana cio 3,300 tondũ gũtekura njĩro na njĩro ciothe na mwana nĩ mwana. Gũtirĩ mwana gũtirĩ wanda na wa mũgongo. Gũtirĩ kura ya gĩtonga na kura ya mũthĩni. Ciothe nĩ kura. Gũtirĩ njĩro na njĩro. Koguo njigananagia ciana cio. Okorwo nĩ boda ngamabe 5,500. Okorwo nĩ acio angĩ ma university ngamabe 7,700 ũndũ matarĩ mona. Kĩu ngekĩra tiki. Nĩ ndamerĩte nĩ ngamabe school feeding program ya ciana cigĩka kĩrĩa cigĩka igeranio ici cia grade 8. Hĩndĩ ĩyo ndũgĩte grade 8. Rĩu mbeaga cia grade 8 na grade 6. Na what that means nĩ atĩ mũciari mbeca iria aretagio cia kũrugĩra mwana agĩka kĩgeranio maretagio kuma 500 nginya 1,000 depending kana nĩ mararugĩra ciana hĩndĩ ya rehearsal kana matereka atĩ anything between 500 na 1,000 icio rĩu matiĩtagio tondũ mũheshimiwa akoretwo akĩrugĩra ciana icio o ũrĩa eranĩire agĩka siasa. Vau ngekĩra tiki mwena wa gĩthomo. Nĩ njakĩte infrastructure project mĩaka ĩyo ĩna ngoretwo obici. Nĩ njakĩte nĩ ngoretwo na project cia kinya 200 cia NGCDF. Irathi nĩ njakĩte o kũigana. Nĩ njakĩte laboratories, modern laboratories o kũigana kũndũ tarĩa ndĩra kuna modern laboratory, kũndũ ta Mboinjerũ kuna modern laboratory, Karoti kuna laboratory, just to mention a few. Nĩ njakĩte perimeter walls nĩ ũndũ wa security ya ciana citũ iria ci thukuru. Kũndũ ta Grubani primary school and secondary school. Andũ maraumaga Grubani town, ũkona kuna ciana cia tũirĩtu
si kou Gruvani secondary school kana primary school na cirathie kioro bau ukona mundu ni umona kou ni ngira thukuru which is not a good thing. Irari very insecure, irari very unsafe kuni ndirakire perimeter wall. Ungithita kure ndathomagira Kandira primary school kou nakuo gutingigitigwo na thutha ni gwikitwo o perimeter wall. Oko ni ta Kiarukungu, oko ni icio no to mention a few. Kuna kiria perimeter walls ni undu wa security ya ciana citu. Kuna renovation of schools. Thukuru ta Kirwara ndiramekorire ebuana kaundu kangituma uitari ithori kuni njikite complete renovation ya thukuru. Oko ni thukuru ta Karira ni ndireka renovation, ni njikite renovation. Thukuru ta Kiarukungu kuna kiria renovation. Oko ni ta Thome kuna renovation yekito. Oko ni ta Marurumo ni ndirekire renovation. Kogo ni renovated schools. Na ndina cingi condemned. Thukuru condemned kenda. Thukuru ta Gakuo ni njui it is in a bad state. Oko ni thukuru ta eno ekutu ciitagwo St Paul's ni njui it's in a bad state. Na kou ndironjera andu magakuo andu ma St Paul's ndironjera njukite ni resources ite njiganu na muthenya wa kinya no gukinya kuro muthenya ugukinya Mwea ukoro ubwana Mwanga muwe ucio ni mwena-ini wa kithomo. Mwena-ini wa kithomo nditarikiti kuna TVET ya Kathigiriri. Ngeigira obisi TVET yo ndamikorire ina ciana 40. Ndagikeno ina ciana ciathie gukinya 1,000 through aggressive marketing ya obisi yakwa na obisi ya principal wa TVET na go sponsor ciana na kwariria aciari muno makanithiini ati mwana ndagirirwo ni gukorwo e mungetho agirirwo ni gukorwo agitwaro TVET kungikorwo ndana continue after form 4. Riu ciana icio ndicioete ngacitwara TVET na last month ono mweri wa last month ni turaveire contractor wira wa gwaka 680 units niketha TVET itu ikoro ina kundu kungi komoni ciana iyo ni ku enhance attendance na performance na niketha in the future tondu ni ndiciragia TVET iyo ya Kathigiriri ni igatuika National Polytechnic. Tore tukoragwo na Polytechnic ya Kavete Technical College na cingi nene teno ikoragwo Nyeri National Polytechnic. Ikoro National Polytechnic ikoro ebau na tuna Kirinyaga University. Tukoro tuna university na tuna National Polytechnic. Niketha aria matarathie university magokaga Polytechnic. Na toguo tuika National Polytechnic ni atuika National Polytechnic ikoro ina specialist courses. Tori atene gwakoragwo na Egerton ni amenyekaga Egerton itena tuika university yari ya Girigasa na Kathigiriri tuna mugunda tari tungithie ni apply ite mugunda uyu wa prisons tondu mena eka 300. TVET ikorwo ikiveo ikata 50 ni undu wa practicals. Nona agribusiness ri to ikorwo ya Kathigiriri tukona ithio specialist makiria agribusiness kiro togia kwa kia TVET yo ikoragwo kithiete mwena ucio na riu this is just a step ati twaka hostels mwana ni agokorwo akiuma Nyeri kana akiuma Kiambu kana akiuma county iringi agokaga kou tondu ena kundu gwa gukoma. The next will be a modern kitchen tondu magikoma no nginya mari okay iyo ni mwena wige kithomo ni ugeretie tugicombine maundu maria wikite na tumurike tutithia kwa thitima ndira gucokia national hanini on the same uhoro wigie githomo maundu megie capitation makoretwo mahana thia tondu tari nona mbeca iria we urahe ciana ici ukamahe 5,000 7,000 iyo horo igie tari kuria capitation iria ifatie gukinyira ciana ri ni gukoretwo kwina challenges kuma national government na watu ikona yahota gukorwo ikiagana nginya rutani makanegena muno ni tondu wa mbeca ici gukorwo iteko makinyira on time na uria cigana ni gukoretwo na kathina kau no ni njui kamiti ya kithomo na national government ni marageria o uria mavota mafix kathina kau ga capitation niketha mbeca ikorwo igikinyira igikinyira mathukuru. And I apologize on behalf of government. Sure. No gukwagira na mugie na muvivoko kathina kau no itatatuliwa. You know kana kuri na haho kuri andu maretigira ati free primary
education na nginya secondary uria koretwe kiheo support uteithio cio wahota kuithdraw na thirikari asa itiku withdraw thirikari itingi withdraw capitation tondu thirikari ni roraga uria mwana wa Kirinyaga mwana wa Kenya angikorwo akithoma muno na ni koragwo etite kithomo o uria ndigitite koguo mbeca ici itiku withdraw na gucererwo tigweka atia tigutira mbeca icio no ikumukinyira thank you mwana wa githomo ni tuona ni ukiretie ku perfect kana guthondeka na no we na no ndirathie na mbere I am not stopping koguo athomeire kuo nae ndiareirwo Kiarukungu ngathomera Karira Primary School gacoka high school gathie kundu gwitagwo Kabare Girls iyo igicu na ni national school video itiari national no riu ni national school video yari the best school in Kirinyaga ndarikire tukogi ona riu ndirokire tukogi ni ndatongoragia na riu tondu turi na brains ici ciothe thiini wa bunge ri guthiaga ati ukaigua ati anga nginya matho magithondekwo ati anga tu nginya atongoria matiguthomete gukinyaga hau ati sometimes ni kukwirite wira wa mobunge ukoragwo muingi kwanza ungikorwo na constituency ta Mwea ina ward 8 kuna constituency ina ward 3 ya kwa Mwea ina ward icio 8 gutwikaga atiriri ungienda if you want to go far you go in a team if you want to walk fast you walk alone Mwea you must walk fast tondu na 8 wards and you have to cover koguo nduvuganeine na mundu ena ward 3 koguo no nginya utengere no mathaa macio okoro mathaa muthenya una thiko 24 ni bataraga thiko kiria una mathaa 24 ni bataraga makwa makoro me 48 koguo I have to work twice as hard gwataniro yaku na na tongoria wa county ihana atia gwataniro ya muthenya urutania waku wa wira county ri gukoragwo 2010 ni twaveirwo gativa ya tuveire devolution county makoragwo na budget yao na makoragwo na wira wao national government tukoragwo na budget itu na nikio mubunge akoragwo niwe ara represent national government on the ground na avanyambe thererie andu ma Mwea Kenha Kura Kera icio ni national government is representetwo Mwea ni Mary Maingi member of National Assembly demuririkandie thikire avaravara ko kuma makutano potholes icio cirekiro ethiete mutithi tondu ni jo mutithi ni turaka ucio ni wira wakwa ni lobbying yakwa tondu that is a national government project na ku county government ri makoragwo na governor aka represent on the ground ni mundu etagwo member of county assembly so maundu mothe ma county government maundu ta magrigasa maundu ta mai makunywa maundu makungania giko kia thoko maundu ma street lighting maundu ma mathivitari macio ni maundu ma county emergency fund ikoragwo na county government sports ikoragwo na county government mubunge de mbeca cia sports na maundu macio magirirwo ni gukorwo magikoni county government represented on the ground by the member of county assembly Leo niketha ndukathie kuria mubunge waku socio horo uregete gutwakira niki iyo yagirirwo ni gukorwo giako ni MCA ndukathie kuria mubunge waku thivitari dispensary akathigiriria agite dawa niki kana agite gwako wega niki thiokorie ukoria nginya MCA tondu ucio ni wira devolved mai makunywa ukoragia MCA tondu ucio ni wira devolved no mutire bara tutembara tondu gutivandu turanyitanira turakigena bara na ndui mundu ena wira wake okorwo ni kirathi kia nathari nicio citagwo ECD riu kiu ni kiuikine ni gia county government no riu kuma guku kungi ni kwa member of parliament tondu ni kwa national government riu mubunge akaruta wira wake nake county government nake MCA akaruta wira wake o mundu angiruta wira wake ri no ya ungiaruta wira wake ri utivandu mungionana kwina kundu some other counties maybe ta Kiambu na ninguriganirwo ni feeder roads feeder roads nacio ni cia county government koguo okoro ona feeder road itethondeke
ukoria county government MCA na governor gacira kau gahuka hau kumira hau gawa gutwara broti kau ni ka governor ni ka governor ni ka MCA kau ni ka barabara ka MCA okay kwina county cina bara muheshina kio ndakuri uguo ugakora governor maybe ni athondeka ICD wega maybe ta hau uguo kana thoko reke tugio boro wa thoko kana thoko zikorato cina bara muno ni wonete ginya kundu kungi marathanaga thoko sirako ni national government under ESP economic stimulus programs sirako ni national government no magavana ni makoragwo makihimberia thoko icio muno no custodian a migunda ya county custodian ya kiria ma migunda ya county governors mavianaga mugunda nayo national government igaka thoko ya kathoko igacokeria governor akaveana kiria akaveana thoko tondu niwe kurani ni wakonganagia mbeca iria cirutagwo as levies ni andu aria mena store ku kwaga urutania mwega wa wira niki mweciwe tondu andu ayo othe ri maratungatira Wanjiku uyu raheana mugunda ri mugunda ucio ni wa Wanjiku akehokerwo then mubunge ukuheo mbeca national government kwaga relationship kaga kega ka Wanjiku kagaga niki ni undu wa kire ni undu wa tongoria kwiyenda guti mundu angigwagwa okorwo reke tuge na ndiruga gwitu nie ndiruga anywhere any county ukona governor ni aruga thoko ino ni yakwa na MP akuga thoko ino ni yakwa tondu ni ndiraka riu nona ni vagia bara othe marenda gutuika nimo marenda credit but to me it doesn't matter who takes the credit for as long as Wanjiku ni gukorwa ki benefit Tereke tobe tuikirie hanini tucokererie na no tukumurika ndeto iyo tumehinyie ni tondu uhoro bara ici na muno makini okay ndiuka tondu tathiite muno na county iria ingi riega ni njikaraga muno mucii nani na muthii mutumagara nake uga no nyina okirugaga ngwiciria ni ngubatara kumagara tondu kuko ngidigwa kwina bara no gwitu ni takuo gwitu guti bara tondu nie ni ngwagwaga okay ni ndendete bara ni ndimiuragira bara te mwago na wamiona itire mwaga bara ni ngedire na matha ndagori na wodi cigana inyanya okay riu ngaro ari na ngathie wodi nyanyari matha macio ona energy ya bara ndiri aya nyitire rogo mweshimba tugucoka Ena tobe tukirie na nigetha tugicokererie no tukumurika horo yurutania wira gatigati ka maybe abunge na governors senators na women reps ni horo andu othe maheirwo mari atandatu wa gatandatu akire president no urutania wa wira hana atia guthima na ngima ne kwa wira uriku ni twakirwo o mundu ena wira wake no o mundu ena wira wake ni hamacokanagirira na nigetha makoiga twi hamwe ni tondu wa Wanjiku tugwikiria ngioka no ngumurika ciuria ciaku igire ithatu ndukava cie mitambo urerorera Kameme TV hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more live gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na Edia